Heavenly Father, hears my prayers and don't refuse to answer me. I have a hope to follow the righteousness, to perform my winner, to recover you. My hope is to lead you more, to perform you better, to perform my winner. I have a hope to follow the righteousness, to perform my winner, to recover you. Oh, dear brother and your sister, straighten your pathway to perform my winner. I have a hope to follow the righteousness, to perform my winner, to recover you. Good. Haya, taino weina. Nikio yo ine. Ina. No no gone fugo igire. Acha ni ina. Kai ni ina ina. Yara ina. Ina. Johana. Mabiriria. Ira rwage koyo. Nikai ne ine ru, ne ine ru rwage taina ru. Aboreke kugwikire microphone iwe abotige haya Sono adio mire. asa ina neke ina tirai komo discourage mwenikareji haya ina roho isai fari fara umari sai bara kiulari sigara vidai mapa vidai siarina umai kiofal mai karibina ma usai via oma ugo ne Heavenly Father ni alifala waro ina nake ugo ni waro ina William murari wako wachoke kunyitoge ni thini wa tabarita muthenya umuthi nimioka wako nitina boko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nijito ngo wa Karanja MC mubui wa baria mariguranya mukremwe kwa imukumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu kundu gwitagwo Kambira nikuo tuoka guku kwa Mr and Mrs Johana nikuo tuoka nigetha tumenye yikarite tana twina simo guku aiko ni arikitie no kihaho kunyitoga ni thini wa tabarita muthenya umuthi tukurehagira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukoragira maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kuna ndogi moka kuiturura guku kuna ndogi moka ukena guku kile gitumaga twitio the Morio family, the only family with positive vibes tuhea mundu mweke wa kwiyaria kwiiturura na akaria rugano rwake kuringana nawe uria angiona kwagirite tutekumujaji na twako tuna mweke wa gutigira ati mundu tharatwirora ni agenda mweke wa gukorwo akiana rugano rwake kuringana na uria angienda na tuge ugikona mundu guku uraria maundu negative ucio tu wa family itu ni kuhetuka arahetuka we always encourage positive vibes nigetha muturire utuike wa gukorwo kigacira na maundu mothe matuike ma gukorwo makiagirira na tugacokia ngatho cia mwanya muno Saimo, you look smart, we smart muno by the way. Thank you. Umuthi ndu ni Monday. Today is on Monday. Tugaika turi smart. Na inyu mukire wa office. Ndio na uhiki wa kahuni watumire tuikara tu smart na hadi yake onire urari smart muno wana muthini no mwagwara ona riu urari very smart ati ora ihua riri nduri ati riri ihua ndirate riri uguo so nikio tuoka atha icio ana atia tutina kauru dia gitumo ngeithi muno ni andu a kambuni ya Terrain Africa muno makugeithie na eroreri a ngugi wa Karanja ria turaritie nao kuma hindi ya uhiki maranjira okorwo kuri hindi magegetie ona tirira aneka show nyingi ta kudeliver thiini wa uhiki wa kahuni ni ugagetie thi yothe ni una ni uringiuga ni atiriri kihiko kiambiririo ni Ngai na kiambiririo ni Ngai urikagiriria kihiko it is not my responsibility ya kihiko kiambagiririo ni Ngai na ni hatire handu ndari involved thiini wa kihiko kiu no haria riu maundu marahandikire haria ndigiceirie agikorwo hena mundu ingiuga amukire ngumo riri ngatho na gitio ni Ngai we mwene tondu we no urutaga wira oguo na no wika maundu maria mangi mothe kire ni ndirekire no kurwa ati ndeto icio ni ciokire ro haria ndi na otamaita maingi ura ngwiraga ni atiriri mundu wothe ukorwo thiini wa channel ino ni kuria kahuni imite ona ko no we mwana tocio akwirite ni arenda kuhikania you be there nigetha celebrate God doing na wike maundu maria mangi mothe ni ndirekire ore ingira hotire gwika ta mundu gutigira maundu mothe ni matuika magukinyanira cia kinya hau njiraga Ngai ugoci wothe ugucokerere mwathani amoe amatware kurenda ukamatwara tondu nie ti ni njigaga ihiko ni Kristo we mwene wigaga ihiko na oeri maikare thi maige kihiko kungi ni kwa Ngai ithwe
turarutire wira ucio turarutire wira turarutaga wira wa Ngai tondu turamusapotaga ti witu tumunire uko online na tweka maundu maria mangi mothe macio turekaga tu ni tondu ugoci wa mwathani na kio ingo ciothe tugaga atiri kiu uraheire Ngai na Ngai muthenya mwete ni agakugegia tondu uguo niguo Ngai arutaga wira so ni ngugo ucio wothe ucokerere Ngai we na no nguga na ngwihoka ithuothe turarira tirine gutire mundu utathomete gutire mundu o ithuothe ati okoro kuri uhiki turonire muthaka muhikania na muhiki matari ona ciringi yao marutite ni ucio raumite kwi Ngai direct ni watuthomithirio maundu maingi na turakiuga ona aria twike hiko-ini ri ithuĩ no twathomire maundu maingi ni kanjaga ndama twiruragira atiriri tatue ko ndi muruguo iwe utiragira assume I'm your son would you fight your son no you support your son ginya atuike kiu Ngai endaga akamutua sometimes andu Ngai aturehagira muturire-ini witu tandu ramu supportaga ri toni muonaga ni twikaga wega that's why you stand with us o toria ungiona mwana ni areka wega umusupport nigetha thiini wa gikiro kiria kingi nake Ngai akoiga atiriri umuthi gukwambiria na Biblia nigetha mawira maria turutaga maimite kuri Ngai mandiko migaga atiriri in Psalms 41 nigaga atiriri kurathimwo ni mundu uria urumbuanagia na andu aria athini mwathani ni ari muteithagia hindi ari mathina-ini uguo ni atiriri we uheanaga indo ciaku especially ti kumenya kureithia ati ni uheanaga ungigaririkania Ngai wi thina-ini wire Ngai ithe ti ndana supporting ani ti ndaneka maundu maria mangi mothe Ngai ni ari kuririkanaga wi thina-ini mwathani ni ari mumenyagirira na muturagie muoyo iyo ni assurance ira Ngai atwete Simon na aria mutwiruragira the more family you have always positive vibes ati Ngai ni egututuria muoyo na are muikaragia na gikeno bururi-ini koguo ni ari tumaga tuikare na gikeno turi bururi-ini uyu na acoka igatiriri na ndikamurekereria moko-ini matho ciake uguo ni kuga ni atiriri kwi muthenya wa uru ugoka thuciri okuo tondu riu wira turutaga ri na nikingo I always want to make andũ maturagira ma understand kundu ta guku tukite ri kwina andu maigiirwo ba makirwo na mucukani matigakira hau na kesa imwe hanga kuma na guku akiuga ni endagia migunda iyo migunda kambuni ikurumio but ndume the something that God has assured you Ngai ndagakurekeria moko-ini matho ciakwa ni mari aragia ni mari ka maundu maria mangi mothe tondu Ngai ni mwihokeku na ni wotuaga cira na kihoto koguo ri ni ari tukenagia ni hinde twi thina-ini ungikamukairo kamura mwathani ririkana ndanarugama na andu aria matehotete Ngai ndaguthaitha unjethere kihoto tondu mandiko maku nimo moigaga koguo ri ni wira wi bara nyingi muno ni wira wi thu nyingi muno ni wira tondu ti andu ingi mangihota gwika uguo twikaga it is not a lot of people mangihota gwika uguo twikaga ithu no tugire murori wa Israeli we utahitagwo ni toro we wi mwihokeku na we wi mutugi uturi ogocagwo and I want to assure all my followers let us twitikie maundu maria tuonete nyumba ino turaka guku ni ya nyumba ya 62 kuma ndo twambiririe gwaka o mugicionaga we keep handing over na ndimwiraga tutikamuconora na kionaga CEO aimaga from the way wira wake no wa wabici no agoka nigetha mu interact nake mwaniriria hamwe nake ngenda kumwariria ni ukumwariria na maundu mothe megutuika makugacira tuge tugeithie mwiroreri wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja harĩa ũrĩ nĩ ndakugeithia mũno na niĩ no nguga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra ũhiki ũcio nĩ tũronete ageni aingĩ mwaumĩte nja wa bũrũri angĩ matimũĩ magoka magatũgeithia na nĩgetha matũnyitĩrĩre thengiũ nĩ gũtuĩka pillars a YouTube channel ya Ngũgĩ wa Karanja atungatĩri arĩa othe mararĩ kũu niĩ ndamũcokeria ngatho ciakwa Reverend Martin wa Karanja mwathani akumio mũno Ngai akumio yesterday in Africa thengiũ how are you Wakora geithanie wakora ngicokeria waigua roho ore kwira kanitha wakwa ngicokeria andu Martin Reverend Martin ngatho aria matunyiteire kuria na angiko witikio witu ni uracokete thi I think muthenya wa Saturday ni urarinuirwo Ngũgĩ riu tura up the game na kumenya atiriri maundu maria mothe tuonaga matagwikika ri no mekike so aria othe muratunyitiriire andu aria othe motutumeire mbeca Apostle James Kiongo wa kanitha wa Jesus Winner ni atumeire kahoni nguo mutungatiri wakwa Bishop aria othe mwe othe aingi muno tukine agitutimoe maritwa muigwe tumucokeirie ngatho no twende kwandika kabuku no ndakwa no tunine mwaka mugima tutae twakaritie ni uria andu murageithia ngoro ciao
no mutungatiri wa Wakarito. So thank you very much Reverend. Thank you. Ni arugamia na mushirika waku ona gutwara kapu yo session ile ciothe matwarite ona no ndiramurire hani muni karia kimaragiria karo kimaragiria nigetha matuike stable na meke maundu maria mangi mo nyonete ringi muno mararia maundu maingi muno guko online no ndenda kumuria atiri yani mungirakenire ria mwana ucio angironire uru mwana wa muthini ature ahetagwo ni heo yani ni undu mwe ni confidence mwe ndina mo na Ngai and this undu mwe kana ko kahoni gwika uhiki that was a big testimony by itself. That's true. Ona mwathani agikinya rugano ru hau ucio ni wira muiganu ati Ngai ni ekaga na eka maundu maria mangi mothe na riu horo wigi decision ya guturia kihiko moko-ini mao marieri niguo moko-ini mao marieri igatagati ga kahuni na karo wira witu no kuma support wa mbere kumahoera kumariria na gwikara tukimeraga kihiko no kio waki ona ithu turi okuo ona ngo no turang'ang'ana ro nakio turi okuo theini tu uguo ni jo na mwathani tukihoya mwathani atuteithie so urena atiriri gutire mundu koragwo perfect in na njira iria ingi ciothe wira witu ni kwihokaga Ngai na tuke maundu maria mangi mothe na tugacokia Ngai no arikia ngeithi ni ndarikia nigetha ndui maguta mana kinya ndu no murendia migunda bo muturora migunda kamira tugeithio ni maguta no turendia migunda na ndakonda twangaidwo ni ibuku ria thimo photo wani ni ndathomerwo ni Ngugi ni ho ngumwiraga atiri ngeithi wamukire ngeithi muno cia ndwa kambuni ya Terrain Africa na ndimerie ni tuthiete na mbere kwa ndandura ni ni turathondeka reception ya haria turionagira andu tukamathikiriria tondu reke ngwire mutungatiri ithuĩ ni ta Ngai watwitire aria mariritio ni thiini wa yadi ya migunda kambuni ingi magoka gwitu tugeka ate tukamateithia ta riu he mugunda twahingũrie mweri wa gatatu ni turaheana taito ciaguo ni ngugwitira igongona ni turabanga kuria mundu wothe toete taito yake ni tugakorwo na igongona inene muno tubangite mundu wothe wanagura mugunda gwa Terrain Africa na nduri woya taito we ni we utoete taito inayo riu ni tugire atiriri ona gukinya mwaka nuthu na twekete project nyingi tukona igongona ria kumahe taito na tucokerie Ngai ngatho ati ithuĩ tutire among aria marorotwo ithuĩ twiragwo ati gwe kambuni njega ikaga na ikadeliver no kuri undu ungi ndarikia kumenya ati kaberia ndinayo ndimirutaga guku ngugethomera Psalms 41 aja mundu wothe uteithagia muthini ati Ngai hindi ciothe no mukabaga riu nikio ni njugite guikara guku tukimendagiria migunda tukuma project iria ciothe tukoretwo nayo up to the date taito cierede niho twende tubange igongona tumetire taito ni turambiririe nyamu iretwo Terrain Caravan mutungatiri iyo ni kuga atiri woka thiini wa kambuni ya Terrain Africa na ikio twathondekire reception yo nene hau nja haitu ugoka ukainkwaya kuga atiri ni ndonire mwina mugunda wetagwo Eden Garden no guko gutigarite kamugunda ukoyo ni matereba maitu magagutwara project citu iria cieho ugoka tukanegotiate nawe tukoga mwendagio na ni ndeririirie muno no mbeca iria ndinacio ni ici tugaikara thi tukaagri uguturiho wariha deposit wakinya deposit uko twetagia ngiri 50 kana igana taito yaku tugagucenjeria ukorwo kiriha ki okahora taito igithomaga ritwa riaku so ni maundu maingi muno tuigeire aigithia ya kambuni ya Terrain Africa na ngumacua mbere ya mutungatiri na mbere ya kamera ino ithuĩ gutire hindi tukama disappoint we will never yes ati kungiakinya handu kume biu ithuĩ ni tukamera atiriri twakinya haha ni undu wo no na to uyu tu na kambuni iria ciothe ikoragwo thiini wa Murio family you can take this to the bank that you have an assurance ati ithuĩ undu mwe twekire ni atiriri Ngai atwirie ni agatuhe githima guku na githima kiu gioka kunyuo ni andu aria angi na ithuĩ tukimo promise we are going to remain faithful na andu aria moka kwendi indo cia guku ti secretary ti sales manager masio menyewe nio moka guku no ngandagweta ndereba akagweta muthambia CEO niwe ukaga riu we aratwirorera ungienda kwaria na CEO wa Terrain Africa na niwe uyu 0730 64 22 29 kiurio rogio the ungiuria ende meraga atiriri no ngiigwa ndunaiganira nie ndi Ngugi wa Kara call me I'm available namba ciakwa ci hau njira ihiri ndathire gwa Terrain hena handu thigo aikorwo wathi gwa Promito waigwa hena handu ranjuria because the ambassador na nigukuriria maundu maria mangi mothe so always feel comfortable na mwitikie na ninjui andu ani monete uria Ngai aturutite riu guku nyumba ino turaka Reverend kuma hinde twambirie this charity ministry twakite nyumba imwe na imwe nyumba 60 na imwe
61 ino ni ya 62 Oh, glory to God. 62 so nituonete Ngai agitwikira maundu ma kwegania muno na nitumucokagia ngatho ndugitugeithie Muriega eroreri Nĩ ũmenyerete kwaragia TV-inĩ. Ndimenyerete kwaragia TV-inĩ no nĩ ndĩrathiĩ ngĩmenyeragia mundu nĩ ikaraga arugamite uguo na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno Karĩ ũndũ yakwenderia guoya Ngugi umenye wĩ mũrugamie gĩathĩ tũngĩkũma hwana ndingĩkũma bwana nĩ tũgũcokeria mwathani ngatho mũno tondũ wa gũtũhe mweke once again wa gũka na mũno makĩria kuona ũrĩa Ngugi na the Murio family mureka na nĩ tũkwenda kũgoca mwathani mũno mũno nĩ tondũ wa wĩra mũnene na mwega ũrĩa Ngai amũhotithĩtie kũruta Ngugi ngwĩraga ndĩ mũrata wa aheshimiwa ma MCA ma MP na ndirĩ ndona mũndũ ũrahota gwĩka ũrĩa ũreka na ithuĩ bara no nginya tũgakĩrumagio kũrumio no mũhaka ũrumio tũrerirwo onokorwo mũtirenda kũigua ũguo atĩ mũtĩ ũtarĩ matunda tũikagĩrio mahiga ũngĩona ũgĩikĩrio mahiga andũ nĩ matunda ona kũratigire atĩ Nehemaya rĩ ona Ngai aheanĩte rũtha rwa gwaka rũthingo akagara guoko kũmwe kũrĩa kũngĩanyitĩte banga guoko kwa mbũrĩa tũrĩ akagara guoko kũmwe tũnyitĩte banga na guoko tondũ wĩra wa Ngai no nginya ũhũrwo na no nginya ũtindĩkwo tondũ Saitani no nginya ambararie maũndũ make na ambararie maũndũ make no nginya mbara cikaingĩha so no assurance ĩrĩa tũrĩ nayo na noyo watũthomera thĩinĩ wa thaburi na noyo ĩcokeretwo thĩinĩ wa thaburi 90 atĩ ithuĩ tũrĩ na mwathani we are more than conquerors. Amen. Tuli mwena wa uhoro wa ma. Tuli mwena wa kihoto. We are more than conquerors. Ugo noguo tungenda kumiriria Train Africa. Ati provided ithuĩ turendia kindu kiriho no mundu arikia kuriha nimera be genuine ya tukamuhe taito ona tungihurwo ni andu igana rimwe kana tuhurwo ni andu 1000 nitwerirwo ni mwathani uhotani tukwenda gucokia ngatho kuri the Murio family nigwenda gugutwara ho na ndenda gwitira Miriam to kamwe na mundu waku witwo Johana nigetha bone kapu iria turakira ari mukurino hena mukurino umwe tuko kembere mukurino umwe na mundu mukurino ya utaga kofia muri agacokie ka warutaga kofia ukoro haha nawe wari mukurino ikiraga kofia gaku kiraga kofia gaku gutakira thina ikira ukahaga kwena thayo wi mwega uyu ni ageithagia andu ndamera maigana wathani arogoco tigagira akorino rimwe hello gatagati gaitu Joshua ni ekiraga kofia gaku ini good riu uyu uri wetagwo Johana no wetagwo Miriam no hena kiuria wa muri ndage gucokerie kari mukurino kai wari mukurino tondu ritwa Johana na ri akurino wakirutire kiremba nike kai thabari yaremire hoti kuremeremete na ndio nayo thabari kana ki ngoro ki aha kuri akurino urekite ni atiriri akihonoka nigetha atuike mukurino ri ahonoka ni tondu ni ndakuhikia uyu matanya make makinyanira ri akiruta akadahenania ndahenanite ne ma ti muoyo wethaga asa wethaga mutumia people bere the people bere wona mutumia okiherera gitama ndamurehera ihwa nigetha uhe mutumia waku mwire I love you babe amuhe ihwa riu amuhemberie mwire I love you babe ni wahe ihwa ona ni Valentine ona nayo gutiteka Valentine ni kahana na ihwa ni wamuhe ihwa kuma ria mohikanirie asa ndiramuhengere ona maihurite guku bara ona to ugitue ria Murio baba ndugata gutuga mabara na atakonje no ndimwire aje he baba ndimwire ya baba hengere yake ndingurire reru kugo rimwe ni akururagiria ni anduragiria ndo ithera kuigurira kigenyo withie to kiri okana ki okamukira undu mwikite ni atiriri Miriam tubatie kumenya ni atiriri okiko gutikiko gitari challenge gutikiko gitari challenges ciakio tondu rimwe ona hindi uyu mekuhitania na uyu na uyu akora ndahenania kandi aleti horo majo muthuri akora oti John ni njitagwo atia karaja nenda kubatithia ni batithagia ni Johana arona tori Johana ngwiciria ni kwagira wagira muno akiriri kaya thuri moraga
Matiangĩakũra thuri moraga mũno. Atumia magĩrĩirwo kũra. Ũngĩakũra na boco rĩ, ũrakĩa waikara mũciĩ gwakĩtio ambe wambathia hanini. Ũkĩyũrũra Ũngĩ wĩna rwĩciria. Ũngĩagwĩciria ũngĩka atĩa, no nginya ũthiĩ wambe ũrange rwĩciria. 1, 2, 3. Na wewe rĩu wĩkĩte rĩu atĩrĩ, you know, these are very very wonderful couple. Ona ũyũ rĩ, onake nĩ anoga akora. Ndahenania. Na akahika kũngĩ. Ũyũ nĩ mwega akĩũra rĩa kũhika ĩ. We nawe ũkũra ũthiĩ kũ? Njoka gwitũ. Kwĩ maitũ guo. No nĩguo ũyũ no ũmenya atĩrĩrĩ mũtungatĩri. Ũyũ akora na agathiĩ akahika kũngĩ. Ĩ. Na ndaiguĩte anga ũyũ athiĩ kũmũgĩra akĩrĩmwo. Agĩkundĩkwo mbara njega ta Nĩho amunyirwo igego rĩrĩ. Nĩndemunyire. Nĩatura rĩ. Kĩrĩmunya. Ndũgũthiĩ gwĩ ndagĩtarĩ? Aca. Aca, aiga anyitire igego ũguo akĩrĩcomora. Friday kĩrĩho. Nĩ Friday wekorire nayo? Nĩatura mũno. Akĩnyita Friday agĩkũra. Ara waici tugeithie mũndũ witũ. O mũrega. O mũrega. Reke tugeithie. Mwĩ karibu na gũkũ mũciĩ ũyũ. Nĩngenete nĩ ũndũ wa gũka gũkũ mũgatũteithĩrĩria kĩrĩa mũtũteithĩrĩria okorwo nĩ nyũmba mũtwakĩire. Ngai nĩamũrathimĩte na mũgĩe na hinya na mwĩra mwathimo nĩ Jehova. Mwĩ karibu. Amen. Amen. Tatu nĩ gũtangatha ũratangatha we nĩwe mũtangathi ũrĩa matwarithagia. Moses Kanyira. Kahinda gaka nĩ ihinda rĩega rĩa gũka gũkũ gwitũ. Ũguo mũkĩte nĩ mwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa gũka na nĩngenete na Ngai atuĩke wa kũmĩrathima. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ũkwenjwo nderu icio. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩngwenja nderu icio. Tiga bwana itu. Reke bwana ũyũ agakĩndaga. Bwana ũyũ nĩagĩrĩire maũndũ maingĩ mũno. Kũhũrwo. Tugeithie mwana itu. Mbathani agocwo. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Lucia Njeri wa Njoroge. Njoroge nĩ baba. Irungu nĩ mũthuri na rĩtwa rĩa kĩroho rĩa Gĩkũrinũ njĩtagwo Miriam na nĩrĩo mũranjĩndorera narĩo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai tu wamũhotithia gũkorwo mũgĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Wĩra ũyũ mwambĩrĩirie nĩ ũngenetio na ndiũngiuga atĩ ndĩ mbere yanyu no njokerie Ngai ngatho na kĩrĩa kĩngĩ gĩtigarĩte gĩa kũrehe mũciĩ ũyũ Ngai etĩkĩre gĩũke na ndĩ nawe. Hallelujah. Amen. Kũgĩ ndũrĩkĩtie wĩra ũrerwo to nyũmba ũgwaka. Aragweta akaiga na wĩra ũyũ ũngĩtigarĩte. Oya style. Wĩra bure mũndũ mũgĩri. Ũigĩte ũrehe. Na kai onake ahirwo rĩtwa rĩngĩ Luciana. Luciana nĩ rĩtwa rĩaũ? Lucia rĩ. Lucia nĩ rĩrĩa ndaciarĩtwo nĩ mami witũ. Narĩo atuĩka mũkũrinũ akĩheo rĩa mũkũrinũ no nginya ũbatithio rĩa Gĩkũrinũ. Miriam. Tarĩu we wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩa Gĩkũrinũ? Kũndũ nĩ Johana. Johana. Joshua no rĩo? Joshua no rĩo. Rĩu we nĩwe woire ndarama wona twaringa mũrĩmo ũrĩa ũkĩinĩra Ngai. Githĩ ti Miriam wĩkĩte ũguo. Nĩ mũini. Ũyũ nĩ mũini. Arahũra. Taina rũu rwa Gĩthũngũ. Na rũu rwa Gĩthũngũ. Heavenly Father, hears my prayers as don't refusing to answer me. I have a hope to follow the lightness, to perform my winner, to recover you. My hope is to redeem more, to perform you better, to perform my winner. I have a hope to follow the lightness, to perform my winner, to recover you. Oh dear brother and your sister, straighten your pathway to perform my winner. I have a hope to follow the lightness, to perform my winner, to recover you. Haya, taina ũguo ina. Nĩkĩo yo ine. Ina. Ino no ngone fungo igĩrĩ. Acha nĩ aina. Nĩ araina. Ina. Johana. Mambĩrĩria. Ira rwa Gĩkũyũ. Nĩ ine rũu, nĩ ine rũu rwa taina rũu. Aboreke ngũikĩre microphone. Abotige haya. No athiomire. Aca ina. Nĩ kĩine tigai kũmũ discourage. Haya ina rũgo. Isai farifara umarisai bara kiunari sigara vidai mapa vidai siarina umaiki ofar maikari pinama usai via oma. Ugo nĩ Heavenly Father. Nĩ alifadha. Waroina na kĩ? Na gĩthiomi. Ugo nĩguo raiga Miriam.
Tarĩ ciama Miriam acoka Miriam we kũringana na ũguo arathioma rĩ ona tarĩ ũhoro wa ma tarĩ cia gwĩthondekera ti gwĩthondekera ũrethondekera nĩkĩ ũrethondekera nĩkĩ ndarama ũyũ Miriam ithe tiguo thondekeire handũ nĩ kwa ndana ahũrwo na ndarama nĩ tha hote kũina rwĩmbo rũrĩ Reke akĩrĩrũikie, reke arũikie. akĩrũrĩkie basi nĩ wazinda ndingĩhota Mwambĩrĩrie. Heavenly Father, hears my prayers as don't refusing to answer me. I have a hope to follow the lightness, to perform a winner, to recover you. Oh, dear brother and your sister, straighten your pathway to perform a winner. I have a hope to follow the lightness, to perform a winner, to recover you. My hope is to redeem more, to perform you better, to perform a winner. I have a hope to follow the lightness, to perform a winner, to recover you. Ũgĩ ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rwĩna message aige na hope ena kĩrĩgĩrĩro na nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ angĩtũũria ũthingu na atũũre ina na upright way atĩ nĩ agũtuĩka mũhotani to perform a winner nĩgetha tũthiĩ tũkone nyũmba ĩrĩa twakĩirie andũ aya rĩ you know I want to give you a testimony of how prayers work na Simon mũira wa ũhoro ũcio andũ aya gũkũ maranjĩtirie na mahoya they fasted makoretwo makĩhingana makĩhoya na makĩhoya ndahenania ũyũ aratũmĩte atumia wĩra atĩ Ngai amatũmĩre mũndũ na mũndũ ũrĩa marahoyaga atũmwo gũkũ nĩ Ngai nĩ Ngũgũ wa Karanja ona mũngĩaga gũkiuga tũtikĩrĩ na Ngai ona ũguo no mũkũ doubt ndahoire kwanza ngĩra mwathani tondũ Jehova Ngai nĩ njũĩ nĩ ũtũmaga destiny connector ũgacoka ũgatũma destiny helper nĩ ngwenda our headman Gideon Karanja Mulago atuĩke destiny connector nĩgetha nake andĩhere destiny helper na ndiamwĩrire ũrĩa niĩ ndĩreciria na ũrĩa bangĩte ngĩhũrĩra atungatĩri akwa thimũ tũkĩanjia fasting tũkoretwo throughout mahoya ona he hĩndĩ ndathire wabici kwĩ our assistant chief ngĩmwĩra ndoka tũhoe nĩgetha njũke twahoya akĩnjĩra Karanja no nginya oke nĩ tondũ wa mahoya macio ngĩtũra thiaga ũyũ wona korwo ngoro njũru tiga ngoro yake ĩ nyũmba wega nĩ Ngai ona ndagĩrokire tondũ tũmũthumbũre enough nĩ makara nĩ ndĩrahenania tũgatũma message tũkahũra thimũ akaga kuoya ngainũka rĩu ndwĩkĩte nĩ ndatuĩka nĩ ndacoka thĩ ndarigwo Ngai na nĩguo hoire ningĩ ndaroya thimũ ndatũma message ndaracokia no ngĩra Ngai mwathani ũtorĩa waririkanire mũndũ ũrĩa waririkanire nĩ ũndũ wa kawega kamwe ũndirikanire ũtungata ndanathiĩ ũndehere destiny connector I love this nĩngenetio nĩ ũmenye andũ aya rĩ mathiaga magũrũ ugaga rũgendo rũgathimwo na kĩ na kilomita no reke ngwacue ũyũ rĩ ũyũ nĩ wa Jesus wina nĩ wa kanitha witũ nĩaraimire gĩa kũrĩ ũyũ nĩ wa gwitũ nĩ mũthamu piũ ũyũ nĩ witũ wathamire ũyũ nĩ witũ ũyũ nĩ mũcirika ndona ũkĩte kũnyitĩrĩra mũcirika wathamire gĩthomo gĩa kũrirwo nĩkĩ yani reke njuge atĩrĩrĩ kanitha wa Kũrinũ rĩ nĩ ndungatĩte mĩaka mĩingĩ mũno tondũ nginya ndĩraendi mũtungatĩri kuo nĩ ndĩroyaga nginya thiomi no nĩ we warĩ mũtungatĩri kũu nĩ ndĩroyaga nginya thiomi gũtaũra thiomi wona wathioma ũyũ agĩthiomaga hĩndĩ ĩyo wathiomire harĩa nĩ ũigua tarĩ ciama ũyũ raini nĩ agũcokera ũyũ aragia ciake ũrĩa kũrũgama wega ũyũ aragire raini ĩmwe nĩ rathiĩ kaihũra nduma kataraini Tugo Miriam nĩ raihũra nduma so ũikare na ũthingu na ũtheru haya thank you very much asante sana tugacokia ngatho mahoya nĩ makiri gwenda tũthiĩ ũguo nĩgetha tũkone nyũmba harĩ ũguo nĩgetha mũtungatĩri at least tuone wĩra turutĩte gũkũ nĩ wakĩigua atĩrĩrĩ terina Africa no igua mũndũ ũyũ nĩ ehĩtithio atĩ kĩndũ gĩothe ararehaga gũkũ athiĩ na mbere kũrehe kĩrĩa gĩothe erĩtwo nĩ mwathani ũrehe gũkũ ndũgatithie kana ũcoke na thutha ũtigĩrĩre nĩ warehe kĩrĩa gĩothe mwathani agwathĩte ũrehe kũndũ gũkũ rĩu gũkũ rĩ wiki ĩyo yothe nĩ tũrakĩrĩ busy na ũhiki tũrarĩ busy na ũhiki rĩ kũguo ndinahota gũkorwo ngĩũka gũkũ ndĩrakiuga tũgũka ũmũthĩ nĩgetha tũkĩone harĩa mwaka ũkĩrĩ
haha rĩ na kĩoro Ngũgĩ haha nĩ kĩoro hau haha na kĩoro kĩragwaga hau ũguo no tũrĩa twa promise haha nĩ tũkũmakĩra mũciĩ na safi ciakwa nĩ mũhingũrĩte Safi Johana ena Safi mondo ena Safi mondo aikarage kuĩire Johana ga setup kau nĩ kĩega mũnene gũkũ rĩu nĩkuo kwa Miriam nĩ tũkĩte gũkũ twambĩtie gwaka twatigire tũkĩambĩrĩria gwaka so Miriam nĩ twamwakire nyũmba na nyũmba ĩyo ĩkaikurio ĩreka atĩ tarora ĩkwenda gwĩkĩrwo kaũiro arora haha ũguo reka tabotige reka iburi ĩyo tũkĩhingũre ĩkwenda kaũiro tarĩ ya kũguca nĩ twakire Miriam ino nyũmba yake rarĩ ya rumu igĩrĩ haha na ya rumu igĩrĩ rĩ nĩ atũ requestire nyũmba ĩrĩa tũkũmwakĩra tũmwakĩre nyũmba ya rumu ithatũ koko hoteka tũmwakĩre nyũmba ya rumu ithatũ na agĩcoka agĩtũ request ko no twakĩre mwanake wake nyũmba nĩkuo tũkakuonia mwĩroreri wĩra tũtete kũruta na Simon na maũndũ marĩa nyũmba yake main nĩ ĩno no tũke tũingĩre tũmĩone this is the main house naona kila kitu quite a wonderful job ikuruta wĩra wa kwĩruta ho Ngũgĩ nĩkĩo naona nginya mekĩte wiring tondũ mena mwĩhoko mũnene mũno thitima nĩ ĩgũka na nĩ marahoya Ngai mũno thitima ikinye gũkũ koguo nona nĩ twĩkĩte cardboard rĩu nyũmba ĩno ĩtigĩtie ororangi ĩno sitting room bedroom ĩno ĩngĩ nĩ ĩno nĩ ya bedroom ithatũ na no akiona no kamuci kangĩ ĩno nĩ bedroom ĩmwe na nĩ kĩrĩ njega ĩno nĩyo master ndona rĩ nene mũrĩkomaga ĩrĩkũ kana mũtimũrathura Joshua igũrũ rĩiga mũkomaga ĩrĩkũ ĩrĩa we ũrenda ĩrĩkũ mwanake haha ndagagĩthikĩrĩria ũhoro ndagĩthikĩrio gĩthamara ĩra rĩu mũthuri no nginya thamare Joshua nĩ angeragia mũno aragia ma so indo ici ciothe mũingĩrĩtie gũkũ ciothe thĩinĩ nĩkĩ ici kauma atĩa okay kaime kuma nja wa rangi paka rangi kiume nja so ĩno nĩyo bedroom ĩngĩ au tũrĩa twakũmũpromisire tũkũmwakĩra nyũmba ya rumu ithatũ ĩkorwo na bedroom igĩrĩ na sitting room na ũhoro ũcio nĩ tũrĩkĩtie nyũmba itũ nĩ twĩkĩte nginya cardboard gũkũ gũtirĩ na heo mangĩtũngana nayo ithuĩ mũtungati twĩkaga simple houses iria tũkũhota kũachieve na ihenya mũno tũkoya nyũmba na mahiga tũgekĩra mabati na we na mũnyaka mũno twamwĩkĩrĩra dirisha cia cuma nĩgetha nyũmba ĩno ĩkorwo ĩna ũtheri kĩratũmire tũmwĩkĩre tondũ we thitima ndakĩrĩ nayo kamũire gũka tuongerere ũtheri thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha at least aikare na ũhoro ũcio koguo tũthiĩ tũcoke gamũni kũndũ kũngĩ tũthiĩte tũgĩakaga tũima hau ũguo ĩyo nĩ nyũmba tũmwakire riko haha nĩ twakagĩra mũndũ riko kaimo ndigũcia wonete riko rĩrĩ rĩrĩ nĩ riko na riko rĩ ũngĩrora tũrĩkaga rĩ tũtirĩkagĩra floor tondũ nĩ riko arĩakagia ngũ mwaki wa ngũ na no arĩita maĩ na neka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu koguo tũkamwakĩra riko rĩrĩ na kĩrĩa gĩtũmaga wone tũtigarĩtie gũkũ kũhingũrĩte ũguo nĩ ũndũ wa ndogo andũ aingĩ mũno arĩa mũtũĩ setup ya gĩcagi nĩũĩ ndogo nĩ ikaraga mũno riko tũkamwakĩra nyũmba atĩ such that gũkũ kwĩna ndogo nĩ ĩkũhota kumĩra kũndũ nderuga indo ciake nyũmba nene Miriam nĩ tũrequestete ko no tũhote twakĩre mwanake wake kanyũmba ũngĩ amwe ena mwanake wa secondary mwanake wĩ secondary Johana yathomithirie Koibe boys no nĩ asupportagwo nĩ andũ masponsete mwana ũcio na githĩ ndwanjĩte nĩ ũrĩhaga cukuru atĩ kwĩna andũ mekĩte atĩa wĩtagwo kũmũsponsor tauga kũmũsponsor thank you thank you nĩ riko kũmũsponsor nĩ ũ rĩu mwanake wake twamwakire kanyũmba haha
haya nake handu hega ngugi gaka tumwakire riri mwanake nake alihurukaga nigathaka mwana wa muthini one mwago nake na thitima gaka ni gakiumbu ni gakiumbu riu tukaga kumwikira riu yagioka ikire magatheti guka na mekiraga magatheti ma kiumbu na kingi ngetha akona rihana haha gukoro nae ni wekagira na guku thi tondu gutiari mbura ri tugekira nyota nigetha ugakinyangaga no rikane nginya icegini ni twekaga mai ma ng'ombe ugatukania na muhu ugathimindo so ino ni ya mwanake wake kuo mena nyumba ya rumu ithatu na marike nyumba ya rumu ithatu tugacoka tumakira riko na gakiumbu ka mwanake na mucio mutungatiri Ngai ni amacere na ni ukuigwa makiyugira twarikia hau ni tumakagira kioro na bafu ni tugacione nigetha mwirori agakorwo akiona wira uria turutaga tondu maundu makiri okuo maingi hena kihingo ya girini Igo tia kuhingura there's no need ya kuhingura o turia muicagi ni setup icagi ni kuri maundu maingi riu haha ni tumwakire kioro na bafu nigetha mundu ethambaga agithie nyumba na uhoro ucio ugakorwo wi mwega riu iririai riu kiroto kenyu ni muno ta giakinyarire Miriam nyumba ici nicio mwendaga na nicio wina cio ni muno horo cito kuhanika na ihenya kuhanika na ihenya kuringana na kuhoya we ni wihingaga kuicio ni wihinga thiku ithatu na ikiria ngenda inya no hiyo tariu ria wiriga ria mwico kwihinga thiku ici ithatu ni ri Friday Saturday ndakehingite na Friday Monday next week itinginyo last week ku wehingite rina ri ndahingia Jumaine na Jumatano na Alhamisi Miriam niguo oh congratulations thank you na riu urehinga maundu mothe ati kuria kana kunywa na nguci ni ngehinga riu hindi urehinga no kuhoya urahoya kana kuigana kurikana ukahitha handu kambe kuhoya mahoya maku etha Ngai akuririkane riu tondu Ngai ni agikuririkaniite wi rucio kehinga niki ndina hota ni ihoya ria handu nda hota ihoya ria mundu wina ihoya ringi ndina thiri riu ni uhoyagira ndo ndungiriganira ni uhoyagira Saimo Saimo ndangiriganira kuigana ndo kiri ndo ni mu ya mbere oka ni amarehire shopping nene muno ya meri 6 na hena tuindo tungiamarehera umuthi Steve no tunengere tuindo tu uguo riu na ni ukinyongerere hau na kuongerera ho ukahoyagira kuongerera moko tuga mundu ucio muiru muigirire moko na ni muhunjia muhunjira hoyagiro agena hinya aikiro bidii yani ya gutungata ni na thuku tuna muhunjia ucio kana ni tumuhoyagira muhunjia sawina tumuhoyagira ndu akumwikira hinya ila hota gutuhunjiria so we are so grateful mutungatiri ucio mahe mawira maraturutaga ma ukorwo tugithii na part of the responsibility mwiria Ngai atuheaga ni cia guthi gukora andu ta guti mundu ngahota kumakinyira macinani na riu Ngai ni amateithia ni magena mucii wao so we are always grateful to God kawa marehera migate mingi atia nawe riuma ndio ne washirika ne shirika ici ni cio irio cia nabii ni migate na nyama wewe nyauki no muthigo kinengera mugate omwe gicoka naguo gicunje gia 10 mugicokie mwena uyu wa huana ke Jesus wina giki ugo twarira mali tawa ure no kari ati gitingicoka gwi enda gutwarira riri enda gutwarira pasta wao so no hau oka kiana ya tie ho thukuru ri ha iti kuhonokia igwa wiru ti wiru ni wiru utayo kemenya ni iguka ni Ngai nguke ho ni wajita ku imako thukuru Uruaga boso thukuru kwa mwitu kwa brother yako wa muri mwa thukuru ya brother yako athomithagia niko nguthuraga irio riu ndeto na thimu ndegatijuka ukoniuro niuroka ai makoyo Miriam ni kira muthekene amba shukuru ati mbona bana toigana tio makoi ni fakti no Ngai watuma ndio moko ciana inya inya o ni thia kibarua ona tikibarua nyuma on the way going brother yake arurukire tuna brother tutigite pole sana yako ore kagima na gatiko lanji na hani ndacokeria Ngai ngatho muno tondu riu korwo tuguoka munjageni
ngoro cianyu no cingĩagĩa no tũgakwĩyũria ciũria nyingĩ na muone hihi ta mwanjakĩire ingĩganĩra tũtingĩka ũguo tondũ rĩu rĩ mũndũ wothe mũndũ nĩ mũndũ Karanja reke mũndũ nĩ mũndũ ona waga kũnjĩra nĩ warakara ngoro-inĩ yaku no nyinamu no ĩkũinama na handũ ha ngoro ya mũndũ ũrĩa ũragũteithia ĩiname make sure tondũ ndũgũka ndagĩka nyingĩ ũngĩ ũhingie marĩa ũrahingia umagare niĩ ũndige njĩke cuguri ciaku. So thank you very much. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na pole sana Miriam tondũ agũtigwo nĩ brother yaku. Ũhoro wĩgiĩ gũtũra muoyo na gũkua macio nĩ maũndũ marĩa matigĩirwo Ngai na gũtirĩ tũngigatigwo tũkwĩrire pole sana na Ngai nĩekũmũteithia na amũhe grace kahinda gaka akĩhana maithori na no mũgũtuĩkania angĩkorwo Ngai nĩarekire mũtuĩkanie mũkuru-inĩ ũrĩa mũrarĩ wa thĩna na rĩu Ngai nĩamũhete mũciĩ mwerũ mũtegũstruggle na akamũririkana tondũ twĩna itũmi nyingĩ mũno cia kwĩra Ngai nĩ wega. So nyũmba ĩyo yanyu nĩ muona ta ĩndĩku ndona ta wangĩtigĩtie ĩtigĩtie kĩ nakĩ ĩna indo nyingĩ mũno warehe gũkũ takĩ ũguo ndiũ kana ũgũcikua na rori kũringana na ũrĩa mwathani arakuonia rĩ mwĩrĩtwo kĩ na ũrĩa kũrĩ rĩ nĩ irabatara indo nyingĩ takĩ ũguo ũgũcikua nginya na rori tondũ kũndũ kũu gũtirĩ gĩtanda gũtirĩ mattress no nĩ ngũrehe nĩwe we nĩwe na wĩtĩkĩre nĩwe ũrarehe ũthiĩ rĩu nawe une maru okorwo ndũĩ kuna maru nyoni ũnjĩre nguonerio nĩ ũkuonio nguonie kũhoya ũthiĩ wĩre Ngai atĩrĩrĩ mwathani nyũmba ya Miriam na Johana nĩ ndĩku no nĩ ĩrabatara indo na tondũ niĩ ndirĩ na niĩ ndũmĩra destiny helpers mandeithie gũtwara indo cio kũrĩa ciagĩrĩire ũcio hinya wa wĩtĩkio nĩkĩra kĩrĩ mũkwenda irabatara gĩtanda irabatara itanda ithatũ mattress ithatũ na mĩrĩngĩti na maciti yo itatu ũguo kũrĩ mĩrĩngĩti itatu ona ũngĩenda kuongerera no wongerere ũrĩa Ngai agũgũteithia haya tũke sitting room bedroom ndona ta yathira haya tũka sitting room gũtirĩ gĩtĩ kũu no kũikarĩirwo mũtũngi thaa ici Tingĩgĩaka nyũmba njerũ ikaragĩrwo mũtũngi ti wega haya nĩ ĩrabatara gĩtĩ nĩ ĩrabatara kabati nĩ ĩrabatara metha nĩ ũkũhoyanga mwathani ngũgĩ mũno na gatibi na rĩu okorwo gũtikũgĩa na chance ya gwĩkĩra thitima rĩ ũmenya ndigũikara nduma-inĩ ĩnĩ no nginya ũnjethere ũtheri na ũtheri ũkũnjigana tiga ũtheri kanini nĩ ciana irathoma ũtheri mũingĩ ũkũhota nginya gũthomithia ciana ciĩke homework comfortable itarĩ na stress na ũga nĩ ũrahũthĩrwo nĩ ũyũ destiny helper nĩ ũrahũthĩrwo rĩu rĩ na rĩu wakĩrĩkia ũguo rĩ ũcoke ũmenye nyũmba ĩrĩa gũtigwo ndĩ woika Johana nĩ arĩhiũka gĩbarũa mwana ũrĩa ũngoraga nake na gũkũ kwaria nao no nginya abatare kĩndũ gĩa kũnjaragĩria karanegena kũu kanyamũ karanyinĩra nĩ nyendete kĩgoco mũno na nĩ nyendete mahunjio ũguo ũngĩhotithio nĩ mwathani ũndehere gatibi onako nĩ karĩa kanini niĩ no njokie ngatho kangĩhũthĩra cora ũmwĩre ũguo nĩgetha ndaruta wĩra wa mũgũnda ndahurũka rĩ ngahingũrĩra onako nĩwe ngũigua rĩ kĩrĩa ũraria rĩ gĩgakorwo kĩrĩ ũteithio true tondũ rĩu ingĩkũbatara rĩ no ngũhũrĩire thimũ na rĩngĩ ngũkũhũrĩra thimũ ngũkore wĩ busy no rĩu ndĩ haha njikarĩte thĩ nĩ ndĩrona ngũgĩ wa Karanja kũrĩa arahiũka ngamenya ũrĩa kuo na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ngũhota kwĩra Ngai atĩrĩrĩ ona wĩ TV-inĩ mwathani mũthuri ũyũ rĩ Destiny Connect yakwa rĩ tũramũmũrĩkĩra na ritho rĩake amen nawe kuga atĩa nĩ nguga ũguo Johana nĩ agĩire na mwarĩrĩria haha rĩu wenda hekaga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa Miriam na mũtungatĩri nĩ agwĩkĩra ndeto ici mũkonde rĩ atĩ we nĩ ataũkĩtwo akamenya Ngai raini ĩrĩa arahũthĩra nĩ ĩno na ndigũthiĩ atĩ niĩ kwĩhoera kũrĩa arengeka tanarengeka reke ndĩmĩorotithie handũ harĩkũ handũ haha tondũ ĩno nĩwe gwĩka atĩa ũyũ nĩwe mũtũme na ndĩna ma raini ĩyo nĩ clear niĩ hakwa tondũ ndirahũpũria Ngai angĩkũtũma wake nyũmba
agatuma mundu ungi arehe indo kundu guku gutire line Miriam neno ino niyo Miriam arauga atiriri maya nimo mabataro sometimes ni mwere Simon you know imwe cia responsibility iria Ngai aheana ni cindituhagira muno. This work, it is not easy. It is not. It is not easy. No kona ati oguo Simon araiga Miriam ni aramenya ati Ngai ni aramutumanire na mundu aratumire Ngugi wa Karanja, and you can expect ati tungiaka nyumba ino twage kurikia. Mandiko migaga atiriri thiini ibuku ria Luka 11 ati mundu wothe urenda gwaka munara no nginya aikare thi atare thogora, tondu angigaka aremwo ni kurikia ni mari muthekagirira makoiga one ikiri mukire kiambiria wakagete gutara thogora. And some of the responsibility rimwe ni nyonaga rimwe Ngai ni ajigagira mirigo imwe mirito muno na ara expected mikue na gatagati-ini ka mirigo iyo akanjakiria bara tondu ujakagiria ngahura gwo turi tondu wa kuruta wira wa Ngai. Riu ni hana Nehemia riu thaici tuiga turi akabwetho mwera banga na muthenya uri tunyitite ruthingo tutite wira-ini na mituini itu na ngoro-ini citu tunyitite witikio wa Ngai. Tondu undu umwe njitikitie kumenya ni atiriri gutire mundu ungihota kwagio na results gutire ati thaici Miriam ndarari na nyumba no riwe enayo tondu Ngai ni mwihokeku na ni wa mutugi no ndikenagiria Ngai muno tondu kwina andu ahetera matwiroragira tiu kwina mundu kuigwa ni nderwo heane giti anjire mutumia ucio ni ngomugurira giti hena mundu kuigwa ni ndetwita ndeithia twanjire ni gukugurira kimwe hena mundu kuigwa ni nderwo ni arabatara kametha anje nehe kametha na ni njikaga o uria tu Ngai ekuhotithia. I do not struggle too much na ni ndikaraga ngihoya muno thiini wa project ni imwe. By the way tigani tondu twari no hiki last week nyumba ino tungiamihingurira last week either Tuesday kana Friday tigani tondu hiki ucio turari naguo so ndinahota gukorwo ngiconcentrate ino na ni njui Ngai ni egwika undu wa kugegania. Ni by the way ni ndiahuriirwo ira andu ni makoretwo makifollow rugano ruru ndiahuriirwo ira ni wa Muita na ndi ngumageithia mena Vanessa mari handu na matu na Lydia Dikaros ni ajikirie kai ucio ni mutumia wa muno I really appreciate so ni ndatumirwo ni urikanaga twe guko ni ndekire ate na ni nguga ha nigetha uge kana wa mukiri ndatumirwo ni wahu wa Rosemary Kaigai acio ni matutumire kire matutumire na ngitumira Ngugi nikio murona tukinyete ha mutungatiri so ona ni ndamageithia haria mari na ndimere kiria mwanji hokeire wahu na mamu wanyu mwe kuria US ni ndanageria muthuri uyu na ikio mwako ukinyete ngukaga evidence na mundu gwitwo wa Muita ni referred no rugameire JCM kuria riria andu ni tugwaka project ri matiendaga kuona ndina neanwo maitu cikaraga muno cikaraga ithi 1 week 8 days and 10 days tukarikiriria so maranjuria ati ni mwatwarire mbembe nyumu mugitwara ki tutirakiraga icio ni ire camuragwo na ngo no riri Johana Kiroko arirugagirwo na kimaranja ni makagura kameko wa Muita maranja ni makanengera meko mena Veneza na ni muigwa ndariria kamera-ini koguo kameko ni tuhetwo ndugukagwetete no hari mundu urugire riko rukuria sitting ureruga na ke na gas. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya muno na no tuguthi na mbere na kuruta wira wa Ngai project mwe nayo njeru tuna project turathagathanga no tideku no twathie na mbere kumithagathaga na nituga twendaga kuga ya tigia thiko kadha nigetha tukorwo tukimerera meharirie nikio rona tukigeria ku push project ici cia kuma 200 Eden guthie kina kurikia so kuri kaundu keru twa mahaririria kare nitugahota gwika ate ukari gugatangatha tondu wanirira andu kindu giikare ni monaga ni giikarire muno so turamena thiini wa kambuni ya Terina Africa migunda iku ya kuma 200 kina 400 na project citu ciina ready title deed wale ha deposit twambagiria gucenjia na tuga project wendi 200 mchungaji tutitagia mbeca ingi cia kando acha tuga ni 350 ni title deed inclusive ithu tutimetagia mbeca ingi so twina no hidden na migunda itu mchungaji tukorwo tuirigite tugekira thitima tugekira ki everything ni kundu gwa kugura na gwaka yes ni tugukorwo tukimekira video ni turekire video ya project citu Ngugi uria tukoretwo tugiciika iho na ni makuona ituro uria rirathi rikurite uguo na namba ya cio ni 0713642221 ngikire kumwariria nigetha ukorwo kiani hamwe nake ungiwa ni kwenda gu support one of these projects citu nacio namba citu cia thimu 0794308645 0794308645 kire gituma mutungatiri nini ni njira ya ukinyira thimu cia andu aria angi ndingituika responsible yake nditari utoi ni kigitumaga
na mbeca iria ciothe ciheanagwo haha ti ya maheagwo Nĩ ciamba TV. ciheagwo TV ya Gogo wa Karanja MCTV cigacoka rĩu ithuĩ tũgoka tũgaciheana kũrĩa andũ arĩa marenda gũtirĩ mũndũ koima aiga atĩ anga nĩ atũtũmĩire mbeca tũkĩrĩ icio mbeca nĩ citũ tũka decide gwĩkora tũgwĩka nacio na andũ arĩa matũtrustĩte mũno na ithuĩ nĩ tũikaraga tũrĩhokeku nĩ ũndũ wa ũgwati wa rĩtwa rĩa Mwathani koguo mwĩhoke Ngai na tũthiĩ na mbere na kũhoya o ũguo mwahoire Ngai ngĩũka ndamenya o ũguo Ngai ahingũrire njĩra ya tũke gũkũ arĩ ona njĩra ya gũtũma tumĩre so mũtungati nĩ kwenda kũnengera mweke ũyũ nĩgetha uge ciugo ciaku cia mũthia heno ndũ ũtanoiga uge ciugo ciaku cia mũthia na nĩ kwenda gũcokeria ngatho specifically Bishop Edward Mwai wa Jesus Winner nĩ tondũ wa support imwe nene mũno in fact kĩkĩra tumire tabarĩra ĩno ĩtengere mũno na ihenya mũno tondũ Bishop nĩ rega gũtũhe mbeca nyingĩ mũno na tũkĩota kũruta wĩra ũcio na njĩra njega Bishop we really appreciate na cika othe ya Jesus Winner Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega nĩ tũra appreciate nĩ tondũ wa horo ũcio rĩu nyũmba ĩno nayo nĩ tigiti icio na tũmĩhake rangi na tũgaciaka Wednesday maũndũ mothe nĩ bangĩte Wednesday na kinaki from there tondũ Miriam mwĩna mathiko mũgathikana rĩ Thursday tũmwĩtĩkĩrie athikane Thursday tũhingũre nyũmba next week na tũngĩona Friday Saturday nĩguo wega nĩ tũgũikara thĩ then tũrĩkĩrĩrie project na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũteithia so wĩna ũndũ ũkũgagĩrĩra nĩamenyaga ndutaga wĩra na kambuni ĩrĩkũ uga Train Africa uga Train Africa Train Africa ĩno Train Africa andũ rakĩonaga Train Africa yendagia kigo kĩandĩkĩtwo atĩa kĩanda nĩ kĩritũ good haya thank you mire mwĩna ũndũ ũngiuga kana tũrĩkĩrĩrie ya muri wa ande maya iho good thank you rekerie nigetha tũgĩcoke tũhoithie tukwenda gucokia ngatho o ringi ngugi kirikaniro kiugaga ati kokaima no uyu unyitagirira mundu uria ti ngwendaga ikare mundu uria unyitagirira mundu uria ubataire ni Ngai agwatagia ngwa nake ihinda ria ya gubatara gwake rigakinya ri Mwathani ni akamutumanira tugukena ni tondu wa Ngugi wa Karanja TV ni tondu wa uria nyitiriire andu aingi tugakena ni undu wa partners started in Africa CEO no aikare office na arutire wira kuo na wira wake uthie na mbere no na Ngai gukuhe ngoro ya kuigua ni ukwenda kunyitirira andu aria mabatarite uyu ti customer waku na waga gutuika customer no ni mbegu wahanda thiini wa ibuku ya muhunjia Koheretho kirikaniro kirauga atiriri ati uhande mbeu rucini ona thaa mugwanja uhande ona hwaini ndukareke moko maku maikare maria indo ona guo hande tondu ndui ni ri kwi kamera kana ri wahandire rucini kana ni ri twahandire thaa mugwanja kana ni ri twahandire hwaini Ngai akauga ati ndagite kihoto ati no ariganirwo Saimo ni wira mwega uri oraruta Ngugi Ngai ndagite kihoto ati no ariganirwo ni wiheani na utungata waku koguo na riu twihoke Ngai ucio ona riu tumwirigirire tondu ni mwega na ni mwihokeku nikwenda kuhoya ati Ngai wa muoyo aturia murathimite amwikite wega kuma miena iria na yumaga ruhuho amutumire uteithio wake amurehere customers aria maria mubango wa Ngai kuma miena iria na yumaga ruhuho na nigetha inyuĩ mutikana kombe mukombanagire mutikana hoe no muheanage na nitugukena tondu kiria Mwathani amuhe ni mwihokekaga nakio na mugagituika kirathimo kinene uguo noguo tukwenda kuhoera Johana mari na Miriam muturire Ngai ni mutionete uria Ngai angika kuri andu aria mamwihokete mukimuturire muture mumwendete na mumwihokete na ni ari murathimaga ona inyuĩ na njira yanyu iria mutungataga Ngai nayo iri nene kana iri nini muthie na mbere na gutungata Ngai nitugucokeria Bishop ngatho wa Jesus Winner is ni atusupportaga urona ithuĩ ona ithuĩ at personal level ni atusupportaga we are always happy we no uririkane hindi ya gongona ria Jimmy how he supported us so we do not take it for granted no kimwire kanitha ari gitucerera kuria Gaitheri Ngugi angitucerera no tukene tũĩ wĩra wake ukiri munene na makanitha make ni maingi angigia mweke acere kuria gwitu ACK St Peters Gaitheri ona ithuĩ tukigoce mwana na no tukene muno tukwenda kuhoya na nigetha turikiririe reke tuhoye ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo nitukwenda gukugoca ona gugukumia ni tondu we niwe Ngai
wa aria mari muoyo ithe witũ na mwathani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ tũiguaga rũgano rwa ũrĩa wonirie Ezekieli mahĩndĩ marĩ gĩtuamba-inĩ na ũkĩmũria kana mahĩndĩ maya no matũre muoyo na Ezekieli akiuga we mwathani nowe ũngĩmenya ithe witũ na mwathani witũ tũrĩ aira a mahĩndĩ momũ macokete gũtũra muoyo tondũ nĩ tuonire Miriam na tũkĩona Johana na tũkĩona harĩa maikaraga mwathani na ũrĩa hahanaga na rĩu ithe witũ na mwathani witũ tũrĩ o aira na nĩ tweyonera na maitho na twahutia na moko ma ũrĩa mwathani ũmekĩire kũhĩtũkĩra ndungata ici ciaku ithe witũ na mwathani witũ twahoya atĩ we ũrathimanaga wĩtĩkĩre kũrathima Ngũgĩ wa Karanja hamwe na eroreria Ngũgĩ wa Karanja TV na ũmekage wega o ũguo wĩtĩkĩre kũrathima Terrain Africa ũrathime Saimo hamwe na other partners arĩa manyitanĩire wĩra-inĩ ũyũ mwega ithe witũ na mwathani witũ twahoya mũthenya wa ũru ũngĩgoka mwathani ũkaririkana mũthenya ũyũ ũkaririkana igongona rĩrĩ mwathani marutĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha mwathani ũkamahonokia na ũkamateithia ithe witũ na mwathani witũ gũtiagĩte andũ a wendi mwega manyitagĩrĩra wĩra ũyũ o kũrĩa guothe marĩ nja wa bũrũri arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ twamahoera ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku na arĩa marũaga na wĩra ũyũ mwathani twahoya ũmahingũre maitho twahoya mwathani ũmaguũrĩrie tondũ nĩ kũrigwo marigĩtwo mwathani ũmahe ũũgĩ na nĩgetha ithe witũ na mwathani witũ matikae gwĩciria mararũa na ndungata ici ciaku no makorwo nĩwe mararũa nawe makĩrũa na wĩra waku ũmeguũrĩrie mwathani na nĩgetha merire na tondũ mwathani ugaga gũtirĩ mwĩhia wanoka kũrĩ we ũkaga kũmũrekera nĩgetha mwathani ũmarekere ona mwathani ũmaturanĩre na ithuĩ turutage wĩra ũyũ ithe witũ na mwathani witũ tũrĩ ngwatanĩro na nĩgetha tũrathimagwo nĩwe nake Miriam na Johana twamaneana moko-inĩ maku macio maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ na nĩgetha Kristo we ũtheri wa wega wĩtĩkĩre kũmarĩra na ũtheri waku wa magegania nĩ waigua ũrĩa mwathani mahoya nĩ waigua mwathani kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko mũnene ũrĩa marĩ naguo na wĩtĩkio mũnene ũrĩa Miriam arĩ naguo harĩ we atĩ kũhĩtũkĩra Ngũgĩ wa Karanja ũmũhũthĩrĩte atĩ indo iria ciothe mwathani itigarĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũgũciheana twagĩciĩte kuma mĩena ĩrĩa na yumaga rũhuho we mwathani ũtũme mahuru ithe witũ na mwathani witũ ũhũthĩre andũ aku na nĩgetha Miriam na Johana magĩe kĩrĩa gĩothe megũbatara nĩ thengio nĩ tondũ wa project iria ciothe irarutwo nĩ Ngũgĩ wa Karanja TV onacio twacihoera ũhotani tondũ nĩ rĩhoya ritũ tũgĩgũcokagĩria ngatho o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you very much gũtũndũ tũkuga tũgũcokerie ngatho hĩndĩ ĩngĩ tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no kwĩharĩria kũhingũra nyũmba na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra Miriam pore sana na mũrĩkie mathiko wega na Ngai nĩ ekũruta wĩra wake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku thank you very much ndiĩ na wega tigwo na getigagirie tũnene hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega ũhoyagĩre na niĩ ngũhoyagĩre ithuothe tũgakinya itũra nĩ wega.